Aikari itora-inĩ rĩa Mugumo maugĩte mũirĩtu ũcio agirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wake gũtũmwo nduka-inĩ nĩ gukawe no akĩaga gũcoka mũciĩ, na thutha wa mĩhang'o ya kũmwetha kwambĩkwo nĩguo aracokire kuonekana anyitĩtwo kĩa hinya na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo ngurumo-inĩ ya mũgũnda wa gukawe. Ngero ĩyo ĩtabanĩtio o rĩrĩ nyina wa kairĩtu kau akomete thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau thutha wa gũtanahĩrwo na ciana igĩrĩ cia mahatha, riboti ya kũragwo kwa mwarĩ ĩkĩmũkinyĩra na kĩmako. Rĩrĩa oka anjĩra nĩkĩ ndĩhana ndĩ mũmaku, ndamwĩra niĩ ndĩrahũra thimũ na ngwenda kũmenya ũrĩa ciana ciakwa cikarĩte. Anjĩra mena thayũ matirĩ na ũru. Rĩrĩa anti akoka anjĩra mwana nĩakorirwo agĩtwo. Ndauma ndathi ndamuona. No nyende mũno kĩhoto kĩa mwana wakwa, marore tondũ niĩ ndĩ thibitarĩ ndĩna ciana natharĩ, ndĩna ciana ingĩ ndirĩ mami ndirĩ. Kũrũmĩrĩra ngero ĩyo, atongoria arĩa mekinyĩtie kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩmanyitanĩire nao kũria kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mugumo kĩrathi kĩa 7 gĩkinyanĩrio. Na njokeria andũ itũra ngatho tondũ nĩmagĩire concern rĩrĩa maronia kairĩtu kau matinagakora gũkũ mũciĩ, na anake marũrũngana mahingũrithia manyũmba ma anake itũra rĩrĩ, unfortunately macoka gũkora kairĩtu kau gatetwo mũtitũ gekarĩpe na gagaitwo. Wendo wakwa niĩ ndĩgukawe, nĩngwenda thirikari ĩnyite hatua gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio tũmenye harĩa kĩraumire na nũ ũrekire ndeto icio. Rĩu rĩ ndingĩenda kũigua atĩrĩrĩ ng'ania nĩwe, tũtirĩ ũndũ tũkũmwĩka tũkũmũigĩra Ngai, no thirikari ĩmũnyite ĩmũrie kĩũria atĩrĩrĩ ũragĩire mwana ũyũ kĩ, ũramũnyitaga tondũ gũtirĩ airĩtu. Tũramwetha nginya ũtukũ wa thaa 5 na tũtigana kũmuona, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkĩrire twathiĩ ta mũtugo gũkĩmwetha na nĩtũrĩkirie kũmuona ahurũkĩte mũnyite kĩa hinya agacoka agaitwo, na no twende kĩhoto kĩa morini kĩoneke. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũcio nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa JM Kariuki gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.